Mũthaki wa kĩrabu kĩa Real Madrid nĩwe Toni Kroos nĩongereire kandarathi ĩngĩ yake ya gũthakĩra timu ya Real Madrid kĩmera gĩũkĩte. Kroos na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ahotanĩte gĩkombe gĩa Champions League maita mana na La Liga maita matatũ kuma rĩrĩa aingĩrire Real Madrid mwaka-inĩ wa 2014. Maya marathiĩ na mbere na kuo kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal kĩrĩkĩtie kũgũra mũthaki wa kĩrabu kĩa Chelsea nĩwe Kai Havertz na mũigana wa dola mirioni 82 iria nĩ ciringi birioni 11.5 mbeca cia Kenya. Oi! That's a one. Oh, yes, Kev.